tabarĩra ya kwĩbanga nĩ tuthiĩte wega nĩ ndiona ndũmĩrĩri cia andũ aingĩ mũno magĩtũgeithia na magĩtwĩra nĩ wega nderwo ndĩmũgeithia nĩ Njũmũndia na Maina na Eunice nĩ ndiona andũ aingĩ mũno makĩrorera na makĩandĩka ndũmĩrĩri na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũgĩtwĩra atĩ tabarĩra ya gwĩbanga nĩ ĩragĩgũtwara wega ngatho nyingĩ mũno tũracokeria tũkĩroraga maũndũ marĩa makorete youth kana mbeũ njĩthĩ na maũndũ marĩa mararehe maũndũ ma kũmakania kana maũndũ ma kũgirĩrĩria mĩtũrĩre ya youth kana ya andũ ethĩ ĩgĩthiĩ na mbere ĩkinyanĩire na makĩria mũno ihiko iria andũ marekora thĩinĩ wacio nĩ tondũ wa circumstances nĩho tuma na no ngũkĩenda kũigua Bishop ũkiuga mũndũ kanitha-inĩ angĩũka hĩndĩ ĩrĩa ũratara youth nĩgetha maingĩre kĩhiko-inĩ na njiguire waiga we ndwĩ na thĩna na age nĩ maũndũ marĩkũ ũrarora nĩgetha ũwace andũ thĩinĩ wa kĩhiko youth ĩingĩre thĩinĩ wa mũciĩ manjie gwaka mũciĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũkoragwo ũkĩrora at least no ũhote kwĩra mwanake ũcio we nĩ ũkinyanĩire na we ndũkinyanĩire wa mbere ona age rĩ mũndũ angĩũka ende gũtarwo no uguo ya age bado no tutaraga andũ na tukamera kũngĩhoteka tiga kũthiĩ kwĩ mũndũ mwena age ndaihu mũno mũraraihanĩrĩria no rĩu twana kũrĩ arĩa mangĩkorwo nĩ kwĩ mũndũ ũkoragwo atuĩte itua ona ũngĩmwĩra ndangĩigua na mũndũ ũcio gũtirĩ handũ herĩtwo atĩ ndabatiĩ gũkĩhikithanio ndũngĩmũ reject kana ũkĩmũingate no gwakinya nĩ gũtara mũndũ nĩ tutaraga andũ age nĩ roragwo mũno tondu ũngĩingĩria ningĩ age-inĩ ũtũguo ngugĩte mbere-inĩ rĩ no ikarehe thĩna for example ũkorwo wĩ mũirĩtu mũnini wahikio nĩ mũthuri mũkũrũ ona gũtwarana gũkũ bara ĩrĩkoragwo ĩtocha nene mũno na ĩgũtũre kũrĩaga in your lifetime tondu ũrĩtwaranaga ũkaigua werwo mwathiĩ kona babanyu kana ũkaigua ũndũ ũcio ndũraingĩra ũguo age no igua kĩhiko nĩ ũndũ wa gũtũra nĩ life term nĩ long term ni life partner ni mundu muguturania nake nginya ona kwahoteka na harĩa gakua agathikora hu akuye nawe uguo kiko kindu gya guthakirwo na ona fa urarwa thiini wa Hibrania undu ucio ni wikirirwo na ndugathakirwo riu tugitara mundu uhoro wa age na akienda kuingira thiini wa kiko ni twiraga andu kungihoteka etha mundu mugutwarana na uthime mundu nginya meciria make otoguo igua mundu mugima kumucenjia toraithi nima ukire maundu mundu agicenjagia o kahoro korwo ni tarita ukorwo ni ta nguo mundu rakoraga ni nguo ringi for example nguo ria aramenyerete ukorwo ni mundu rume wathio ukaruta nguo gacigirira metha-ini itondu nduri na mundu akuria riu ni gwakigia na mundu kina mubango no nginya kau no mukibangane kwitu undu ungicenjia no maundu ma mitugo ingi ya gikwanyu kana ya kimerera iyo tiraithi muno mundu acenjie atangĩkorwo gucenjio ni Ngai wewe mutumia ndũngĩthie gucenjia ũguo ũngĩkorwo mũndũ ũrĩa mwĩna ndũgũ nake no atuĩria na wona ũyũ ndacenjia kaũndũ gaka enako tiga kwĩingĩria mutego-inĩ ũcio tondũ nĩ wohoretwo na circumstances itigatume tondũ kũrĩ mũndũ ugaga niĩ reke nyingĩre tu tondũ toguo twerwo nĩ mũtarani mwarimu atĩ tondũ anga mamianga nĩ arahe pressure ũguo nĩ ngũhika ndũkaige nĩ ũndũ wa pressure cia mamuanyi ndigana nake no kona kana stress cia gwake iratũma kũrehe stress na wewe ingĩria stress ingĩ ndũkahike tondũ ũguo ngugĩte atĩ tondũ ngania nĩ tondũ kanitha-inĩ nĩ wonaga mũirĩtu ũmwe ahikania ũkaigua mohiki marĩte raini tondũ rĩu nĩ uhiki ũgĩkwo guo rĩ mundu akoragwo agĩetha nginya na marugamanĩrĩire no tũngĩmatia maragarania ona ngĩmenyanagĩra hau no kaigua ikino avango kiria andu matinamenyana no ungiakurugamirire umite Nyahururu ungiakurugamirire umite anga Mombasa macemania na tondu ndio hikiri gukoragwo na kemudi ikoragwo kuo kio hiki keruhu ine jona tugikanirie ihwa yone kemudi kiu gĩa gukimenyerera ri no gitume uingire kihiko-ini ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ rĩrĩa we ũraigua nĩ ũrenda kũhika na wĩ mũgima na nĩ ũratarwo na nĩ ũtarĩtwo na nĩ ũraigua na tena ũkamenya nĩkĩ ũrabatara wa mbere okorwo nĩ mũndũrũme ũrĩa ũhikanagia atekũmenya mutumia nĩ acenjagia wa mbere mutumia ndakoragwo arĩ ready always mũndũrũme mũgima nĩ ũrĩa ũhikanagia akĩmenyaga mutumia ndĩrahikia kũrĩ ihinda thĩinĩ wa mweri arĩkoragwo atarĩ tayari thĩinĩ wa sex wanyita ti hĩndĩ ciothe exactly ũguo mũndũrũme agĩthiĩ kũhikania atatarĩtwo na atamenyete atĩ kwĩ wiki ĩrĩkinyaga arĩkoraga elifu no mũndũrũme ombĩtwo nĩ Ngai erĩndĩ
always mathaa mothe utuko rucini no akoriwe na gathina ka meciria hani no ru nake mutumia ri nio ndirwo ena ihinda ria ku break kidogo mundurume agikigira thiini ungikihingio ni mundurume kirimo the kumenya ni uthiaga leave ya thiko 5-6 ri kana for example mwiri ni igwa ringi ni urwaraga for example mundurume ahikie muiretu atari menya okoro ni for example endo wahikia kairetu ni ari kinya handu okoro ni agia kana ni agwikara ginya ta mieri iri mutari muonana nwanyita ugo mundurume ni rabatara koro amenyete maundu ta mariku ta mau kwiciga cigo cenjia na no nginya twitikire ugu okoro ni mwana gwi kundu ari bataraga kungi urabataraga nwanyita ciega mwana ari bataraga ri mwana na ri bataraga we urabatara cieherere ucio mutwa ndo bishop araria ri ngotitekera ngotiniani ni bishop he mu bishop ndwanyitanirie kani I mean kihiko na nini agenirie muno ona koria thekirie andu muno na hihi andu makiona tagwa kana ta imanja ya uhoro no ari uria kuri akiwa kama uni ukuona muiretu murungaru ahiki haha omenye yo tiro raina akigoca hara tikigoca roka kuina nyumba tondu andu ni ma mistake maundu macio ni undu wa itumi tiganite we wonire muiretu urainithia wega worship ukimwendera worship no nyumba ti worship ari uka kuina ku kwina maundu mangi ari uka kuruta kuo na commitment ingi iguru muno riu kugugu aroiga ndindo njitikie niguo tondu ukora andu ni mistake muno na magucio ni kiruhuho kiu anga gwiciria maundu mangi maingi angi no magucio ni kiruhuho gia sex no ngitwiria namba nene kwa njoe tari ready yuka ni undu oguo no akinya nyumba gathie gakora kau ni ka fraction kanini muno he maundu mangi maingi meku na kuguo akaremwo ni gutura ruturoka murituhira muno niguo bishop ni gutinio gwitinitio ni mwari gwaragia ni reke njuge tariu ri no ahikia muiretu wa muhikia ri kaingura menyerete kuona breast githungu ni gitire thoni muno ta gikuyu githungu ni geditu uguo ni ramenyerete breast gukora ringi ihumbiritwo wega igekete ati so hinde wa muikia na ringi ni agia mwana ri ni ukumukora riu ni wikate agira sukari eja ni kugithia rekate arongithia mwana no umimenyerete ihumbiritwo no we humburagiria na ni wega twarie ma tondu uhoro wa ma riu mundurume no nginya waikania uikanie we mundu menyete ati ni ndikora nginya undu tocio ona ringi ni urikora ringi muri ni kana ringi kanini ni karirire na ringi ni hindi ukubangite kugweta kaundu mwana ari rari ndukwamba kuga atireke mwana ari athuri matuika irritated reke mwana be heo no nginya ruitikire kwi maundu mangi matumaga ru mundu rume nikio mundu rume ru atuikaga mundu uru ni akinyanira tondu ru ni etikira muitumia ni acenjagia ona ciega uri uramuonaga ni ciacenjia kwi maundu mangi ni macenjia na ru hau neho kiguaga mundu rume agikorwo ndekumenya ni gucenjagia ru gekora ni urira kuri uyu Severina ni aringwe Severina uyu wina tumathina riu ukihithaga Severina ugasoti tumathina twake ugacoka riu ugagicoka no ru uguo tiguo kwagirire ticha ni maundu mwalimu araiga uhoro bishop aratutariria akaiga ati maundu ni macenjagia muno na andu ni maguo ni kuharirika tene muno mundu matanaingira kihiko na nigugite waiga atiriri tori andu meciragia kuona na nigetha ngure ciugo icio nini nyandikirwo ndumiriri nyingi Facebook-ini yakwa ukona mundu anjira ati ahikanirie kana mahikanirie mari anini no ru makinya handu miaka-ini ya 23 24 ihiko icio igathira niki andu acio niki magire hindi ino mararirite kana korwo ndu wa onete ndio matanaingira hihi ciugo ta icio ukiongerera hari icio cia bishop ungiamerire atia hihi ni atia matoi nigetha gutuike ni maikara miaka ya gugikenania yakinya miaka 3 ri ihiko icio igathira na icio ciekuo thiko ici okay muthurire kesera Kenya mbegwiri atiriri he indo ithatu andu matari mahota gutigithukania na igiaga andu especially ra matathia gotari-ini wa mbere he kindu gitagwo courtship niyo ndugu ira tukwanjiti nayo ya andu matari maragia na mucie ya kumahariria kugia mucie he wedding itself ucio naguo ni undu ungi na wa gatatu ni hariri kiko kio kienyewe kuri andu matura muturire wa honeymoon ya after uhiki honeymoon na courtship ri na banere ni kuagwo muno ni icio na maingira nyumba gakora muturire ucio no gwarenda gutura akariganira ru ukire commitment ingi ya kugia ginya na ciana ici na gucirera na guciendaga na kwenda ginya muthuri uriku no ndu cio ni urituhagira ona ti mundu umwe urituhagira andu ingi muno na ni gukorera riri ni kuona icio no bishop aragweta haya mwana guti kindu kirituhagira andu gweta mwana hindi ri uka
mugiko it's more psychological than physical. Mwana nä kä rathimo twä rä ndingä tå nini nona tondå no rä u haha må ratå ire ndågå ndågå-inä nä mwä hithanagä ra na bishop nä å kå njä ra korwo ndiraria å rä a kå rä tondå njå kaga nge present å rä a å ngĩenda kå nyona koguo he maå ndå maingä må no makwo å taramenya na tondå nginya ona mahinda gå tikä rä rä u rä rä å kaingä ra nyå mba na wedding nayo nä thikå ici ciragä kwo nene nä tå ragä ciona nginya tv-inä na maita maingä nä irathira after mohiki macio tondå ä rakorwo rä u ihana tarä drama no gecia rĩngĩ nĩguo ĩgũthiĩ na mbere nginya nyũmba no waingĩra kĩhiko na nĩ kwanjia in fact wedding is just a ceremony ya kuga nĩ twanjĩrĩria nona rĩu kuna andũ maregagĩra haha he courtship na makaregera haha harĩ ũhiki ũyũ makaga kũingĩra rĩu mũciĩ mamenye atĩ commitment ya mũciĩ rĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ kĩndũ kĩrabatara weight nene mũno na ti kĩndũ gĩa gũthakwo nakĩo reke rĩu rĩ mũtiakĩingĩra nyũmba mũtikĩrĩe rĩ rĩu life nĩ yanjia hatirĩ kwĩhithanĩra rĩngĩ angĩkorwo thogithi ciake nĩ iranungaga tene ndũraciguaga tondũ roya tũrĩa tũtheru agethamba rĩu nĩ hĩndĩ ũgũcigua nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ mũno tondũ nita nĩ ngĩrũgamagĩrĩra nĩ bestaga andũ mohiki mũno twĩna mũthuri wakwa na nĩ tũiguaga tũcases tu mũno tondũ he tũndũ ũtarĩ wona na ũgatuona hĩndĩ ĩyo ona kana gũkũ ti mĩaka 50 he kĩndũ ũtakamenya kĩrĩa ũkamenya rĩrĩa ũkaingĩra kĩhiko-inĩ twĩ hamwe haya rĩu tareke muka nyũmba-inĩ mwanjia rĩu kũruga ndarĩ akiruga kwa ndarĩ eka tũndũ na nĩ gwakinya rĩu no nginya wĩke tondũ rĩu nĩwe wĩ wiki toguo rĩu bishop ĩgũkiugaga atĩ haha ti ha ngurubu wakinya nyũmba na mathako macio na ndura maici na rũhuho rũu rĩ rĩu nĩ waingĩra gwaku wĩ wiki na tũtikũingĩra na Severino nĩ ndikĩrĩ ndĩ wika rĩu nĩ njoe riko nyanjie gwakia nyanjie gwĩka kũruga na maũndũ marĩa mothe magĩrĩire ngĩhũraga nguo bathi rĩu life nĩ yaingĩra rĩu mũkamba ningĩ mũgathoma na handũ hangĩ mũtaro-inĩ tondũ mũtikĩrĩ mwakĩingĩra hau kuma hau tareke rĩu mwana oke na mbere ya mwana nona ũhoro wa gũkua nda kana kuhanda naguo nĩ ũngĩ andũ mahĩtanagĩria mũno tondũ wĩ maũndũ maringainio na macio kũiguaga bishop akiuga na njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa nda wagĩrĩirwo gũkuo na ũritũ na mĩena yerĩ koguo mũthuri ũtaharĩrĩkĩte rĩ nĩ aritũhagĩrwo mũno nĩ ũhoro wa ũkui wa nda agokaga kora rĩngĩ mũtumia nĩ agĩrĩ na mood swings ndarenda nginya gũkuona arenda ũikare hau na ndũkũige ũndũ ona ũmwe rĩu na rĩu kĩrĩ wona ũũ wathiĩ ũgathiĩ kuga niĩ no nĩ ngũmũtania na wana ũyũ naguo niĩ na ndingĩũhota kwanja no kono wagĩte na mũndũ gũgũtara hau kabere agũtarĩria kwĩra atĩ nĩ gũkinyaga mahinda ta maya na nĩkĩo ũrakora njoke Biblia-inĩ njuge atĩrĩrĩ ũngĩrora ũhoro wa Elizabeth na Mary Mary hĩndĩ ĩrĩa a conceive agĩa nda atũmirwo kwĩ Elizabeth nĩkĩ tondũ arĩ expectant mbere yake na Mary ndangĩatũmirwo kwĩ mũndũ wothe nĩgetha athiĩ amũtare amwĩre haha thiaga ona ndĩraiguaga ũguo no rĩu nĩ ũrathirire gũkinya hana rĩ nĩ ũgwĩka atĩ ndangĩatũmirwo kwĩ mũndũ wothe na rĩu maũndũ macio nĩ maũndũ mũndũ abataire gũkorwo akĩmamenya mũno atĩ what is expected of you ndathi gũkora kĩ to kũrũga kĩhiko-inĩ kũrũga tu tũtũ wathi kũrũga kũu tondũ wa sex wathi kũrũga kũu tondũ wa indo iria naguo wathi kũrũga kũu tondũ wa ngari ĩrĩa ĩna mũthuri ũcio na rĩngĩ nginya nĩ ya wĩra warega gũkuo na nĩ wĩra nĩ customer rĩngĩ etwo nĩ customer ũkabura kũu guothe no nginya ũkorwo harĩrĩkĩte maũndũ macio mothe mwana oka ningĩ wendo nĩ ũgayanaga ũgathiĩ he mwana na nĩho araigua rĩu ona athuri angĩ nĩ mathuraga mwana ũyũ tondũ arĩra na wĩ ũndũ ũkwendaga kuga nĩ akĩrĩra mwana mũthuri ndekũmũthura nake mũtumia okorwo naigua nĩ mũnogie nĩ ndeto ĩno nake akehitha he mwana ũrĩkũ akehitha he mwana ngucanio nĩ ĩgĩaga ho na nĩ wega andũ makagĩa na andũ mekwaranĩria nao niĩ nĩguo ingiuga gũtirĩ kĩndũ kĩ bata thĩ ĩno yothe he mũndũ ũreharĩria kũingĩra kĩhiko-inĩ ta kũgĩa mara mũndũ gũkwĩra ciugo 2-3 ũingĩre at least ũĩ nĩ ũkinya handũ ũkamenya atĩ na nĩ nderĩtwo na at least ũndũ ũcio ndũngĩkũritũhĩra mũno nĩgũthiĩ ũharĩrĩkĩte na rĩu to tũraria ũhoro wa ihiko nini rĩ bishop hena mũndũ ũroria kĩũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩrarĩ na mũtumia mĩaka 3 no mweri 14 nĩ rĩ nĩ Valentine rĩu nĩ orire gwakwa nake jamamu wao aramwĩra ndagacoke gwĩciria inũka Valentine rĩ arerirwo ndagacoke thĩna rĩu wĩ handũ hau ngwĩciria mũciari nĩ kĩa mĩaka 3 ngwĩciria mũciari ũcio rĩ no akorwo nĩ wara party ya gũthũkia kĩhiko kĩu tondũ no igua arauga nĩ arauga arerwo nĩ mũciari wa mwĩrire ndagacoke nĩwe ũreuga kana hena ndũrĩra kũnyita nĩ mũciari atĩ mũirĩtu ũcio arerirwo nĩ mũciari ndagacoke mũthuri aramenyirie atĩ nĩ mũciari woiga kana nĩ kũra mũciari mũirĩtu araiga atĩrĩrĩ mũirĩtu nĩwe ũramwĩra atĩ mamu wao aramwĩra ndagacoke alright no ikoe maũndũ merĩ tondũ message arakinyia no amĩkinyia maheni ma kwĩhitha na mũciari mathainĩ rũu akorwo nĩwe ũrenda akorwo nĩwe ũrenda kwaga gũcoka wa kerĩ aciari aingĩ nĩ makĩhũthagĩra njĩra ĩyo no ũkorwo ndakĩrĩ atwara kanyamũ rĩu nĩ mahũthagĩra rĩrĩa athiĩ na rĩu nĩ aramenyete bata wa mũtumia rĩu akamenya nĩ mekũmũ hijack nĩgetha rĩu agĩmũgĩra rĩ hĩndĩ arerwo ndagacoke rĩ akĩmũgĩra gũtirĩ mũtumia ũgĩragwo ũguo moko matheri no nginya hagĩe na gĩikaro
na no nginya rĩngĩ hangĩkorwo na kanyamũ gĩa gũkĩrutwo so no ikorwo a both side no akorwo nĩ mũirĩtu ũrathire rĩngĩ arona chance ya kũra aratũrĩte endete kũra akehitha na mũciari kana akorwo mũciari onake nĩ atũrĩte atendete kĩhiko kĩu kĩa mwanake ũcio na mũthuri no kĩhiko gĩtindita mainagwo nĩ mũciari kĩhiko gĩdita mainagwo nĩ arĩa mahikania aciari me haraihu mũno na kĩhiko kĩa mwanake na mũirĩtu arĩa matuĩte itua rĩa gũikarania maigaga aciari kando na magaikarania na magatua matua na mũthuri agatetera mũtumia wake harĩa aciari ake mũthuri ũrĩa mũgĩ no nginya defend mũtumia waku harĩa aciari mũtumia ũrĩa mũgĩ nake aregaga na kĩhiko gĩake na akonia andũ ao na aciari ao mũthuri wakwa nowe na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩguo ticha mũndũ raiga atĩrĩ ha namba-inĩ ĩno itu ya 21182 atĩ ndaigua ta ngũraga mũirĩtu wakwa tondũ ena nda na nĩ anjonorithĩtie ũcio nĩ mũirĩtu mũnini ũragĩire nda ya na ihenya nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere nĩ kũmũraga tondũ rĩrĩ rĩu amũraga rĩ thoni ona igũkorwo ciĩ double ndarĩ kĩndũ egũteithia nakĩo wega nĩ ikare thĩ netĩkĩre ũrĩa kũhana maranĩrie nake amũteithie makinyũkanĩrie nake makinya kuma hau no ũhoro wa kuga atĩ nĩ ekũmũraga nĩ ũndũ wa kũmũconorithia rĩ ndangĩmũraga tondũ ndarĩ kĩndũ ndegũ-solve problem. Thank you muno ni tondu amuonie wendo muno no nyongerere kaundu kanini hindi yo agite ndeo onoko ni by kimahitia ni amuonie wendo hinda riria ohete nda agie mwana ucio tondu mwana okire ni okire niguo hena mundu raiga ati ni igua rugano rwa Severina rwa muhutia tondu we akurite eigite uguo atekwenda guteithio ni mundu no ni acokirie akihika no mundu uria wa muhikia ri ni atake advantage ajia guthie na nja riu ningi guciarithia na neraigua riu ri ni araigua ni kuma mundu to tukumwira ati akaiga ni onete thina muno muiritu toyo agacoka ahika riu ninge ni ona thina na ngwĩcia nikuo thina uraima nikuo ndigano iraima hau naho atia bishop wa mbere divorce nĩ gĩtĩkĩrĩtio nĩ maita merĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie divorce kanitha nĩ ĩtĩkĩrĩtie ona Biblia nĩ ĩtĩkĩrĩtie divorce kũrĩ maũndũ marĩa mabĩcĩtwo na divorce watho wa thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ matigane Biblia nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ matigane ũguo ũrĩa wĩ kanitha-inĩ divorce no ĩtĩkĩrĩtio ona ũrĩa ũtarĩ kanitha-inĩ watho nĩ ĩtĩkĩrĩtie but muno tũtiendaga ku advocate andũ gũtigana tondũ mĩciĩ gutikiri ona Pope na ndakiri family ni aririe akiuga gutire muciĩ perfect no ni tugeragia whether perfection thĩinĩ wa family tugeragia guthondeka aiko kwina weaknesses kana mahitia ri ni magerio methererwo no riu uyu ri angikorwo nima muthuri ni akoretwo akiuma ena kihoto kiwatho gutigana muthuri wake kiwatho gutigana nginya gikanitha gutigana Biblia ni muhorete ni mwitikiretie tondu ni yugite uguo no makeria ni mageretie kwaria muthuri ucio to no ukorwo maundu macio ona areka ni undu wa wana ndari arakinyanira ndari aragimara no ko marugirie atatarĩirio kana atamenyete na ari korwo mamba kwaririo atoete ikinya rĩngĩ oro rĩothe ni mathie methe mutarani kana mutungatĩri umenyete no hĩtũkĩire maundu ma kĩhiko tondu na thikũ ici gũkĩrĩ na mũndũ rĩngĩ utakĩna experience ya kĩhiko kana moritũ ma kĩhiko kana ũgagĩkora no mũtungatĩri na rĩngĩ ũgagĩkora ndakĩrĩ ona mũtumia ũguo nĩ egũkorwo kwĩ maũndũ mangĩ atarĩ aramenya ma mũciĩ niguo na mundu raiga atiriri ha teacher I'm 26 a mother of 3 married to a man 55 years na I also found myself ni ndegorie situation niyo ngihuthia riu githungu mwana wa gatatu ndeigua kiuga ti wake na ni ndiri araiga ati mwana wake wa gatatu ti wao riu ni muthuri uraiga ati mwana wa gatatu ri ti wa muci uyu na araiga ndari comfortable guikara kihiko-ini kiu kungikinya handu ni mwanjia kundautana ni wona kana gaka tinie njiarite na kihiko ni githiete na mbere kina miaka miingi ri haguo ni guthia atia wa mbere uraingiuga ri ni atiriri ni undu wa gukorwo hihi muthuri we na miaka miingi he kindu kimwe gitagwo defense mechanism ya atiriri ndarendaga guthii na mbere na kugia ciana ni undu wa miaka na riu koguo tondu ni warehe mwana na ringi ni akwirite we kwenda ciana igiri tondu ni arerora ringi akona miaka iri nayo yangire ciana igiri nawe na riu eno kuongerera urongerera ni twanaigua cases icio cia andu maranjia kugura ciana itari ciao
na nigetha aguthagathagie. In fact ona ati one no ndu munene no guguthagathagia renda guguthagathagia. Wa keri gukinya kwena ndu to cio ri ni njitikitie horo wa ndu guikarira undu thi ukariririo tondu ndu ukiariririo ni ugia na njira matikaje ku react oro uguo gwikana maundu matagiriire to no muimirire handu horu muno na magera ni ona ngero na ni mara affect mwana ucio gwiciria ni tui riaria hindi muhoro wa parenting na ndu mamenye uria ma affectaga ciana hindi ria marekana maundu macio mwana rejected abagie ku feel rejection arionda ni amenyaga hindi ria ikarite ku nda ona muthuri angioka tari ukorwo kage wa bara wa njohi waki mwana ucio ni anjagia ku feel kiundu kiriku kiu gia kwaga gwitikirika kaiguika wendete kirikite koguo mara affect maka affect kinya mwana uriku ucio no toro wake ni gukorwo wina thina muno gwitikira kinya ithio cio wao koguo it's the high time maikara thi mariririo undu ucio mamenye uria mekurora. Yes, na nduguthi na bena guthoma ndumiriri ici cia namba ino ya 21182 no ngikiuria mwiroreri witu atuhurire namba na hau gicicio-ini giaku na tukumiakumukira o riu thutha wa guthoma kiuria giki agiko wira-ini ni nguya thimu yaku na ni thengiu muno we urathi na bena kunjira ati mitambo-ini Bishop aya na mundu raiga atiriri eke kura ndumiriri iyo. Aya, reke twambe tuthii na mbere muira cicokereirie refresh wo kuria reke turie uhoro wa youth kana andu anini na ndeciria youth ni mundu wa miaka o kuma 18 nginya guthii nginya 35 na ha niho sex ikihuthikite muno tukwari uona severine ha tondu ona athuri acio maramuringa itheru maramwira maroka na ndeto eriku eyo niho andu aingi muno ni mekorete mehia-ini ma gukorwo ni mare have sex prematurely kana ona wiki hiko-ini no urathie nja na ngiuria atiriri na ngwanjiriria haha Bishop undu uyu ni gwenda usensitize youth na kindu giki twitaga sex tondu wagadu ukirikuo na andu matietigagira tende turia dini ni twetigirite muno kiundu giki gia gukorwo ati ona tutingia gwetire ona taru tutingiraria twi haha uguo riu turi othe tondu ni undu wari wa uroneka ta wina gitio kana wina thoni no riu maundu maya nimo mekuo ona guti mundu uconokaga ona ni ugwetagwo kila mahali ona ni wi thukuru-ini. Wa mbere sex ni godly hau ni wega twambe twitikanie uguo sex ni yombirwo ni Ngai na it's part of life na kindu kiria ikitwo ni kuhuthirwo ihuthagirwo uru gutiri kindu Ngai yombire na akiumba na mahitia kindu giothe nginya shaitani we mwene ni kumbombirwo ni Ngai na ari muraika wa bata muno uguo Ngai akiumba kindu kiria giothe ombire akiumbira gikiega nginya ona mbeca icio onaga tukihuthira ni njaga muno so sex is good na Biblia kwa jaruga sex ifatie igukorwo ihuri ya muthuri na mutumia na ikirirwo muno kwa Biblia roiga atiriri thiini wa Korintho wa mbere 7 mutumia ndafatie kwiathira mwiri wake afatie gwathwo muthuri no afatie kumwatha uguo kwatha irauga ni gu command uguo muthuri angi gu command I want nawe na ni wega tutherie tondu kuri andu maundu maria ru maturago matene maturagia na no nginya tumatherie riu umuthi gutiri mundu tari na right ya ku demand sex ekihiko-ini atumia matigoconoka muno taru thie njira muthuri wakwa wi na right wainuka uthie umwire ataikorwo ni muigite ni mutungatiri ataikorwo ni mutanyite kuhoya Ngai kana mwi mahoya-ini kana ringi ni ubangi rucio ringi ari kigongona-ini no murikanire ndu ni Bible no tumithome urenda thome ni twina time ya guthoma twina time no tuhutirie andu hau Thererio. Bible raiga wega atiriri iroiga wega atiriri thiini wa Akorintho wa mbere 7 Akorintho wa mbere 7 roiga atiriri tondu andu ni wega makamenyaga nigetha matigakoragwo na nganja mutumia akira muthuri ni ndirenda ni etikiritio Andu ucio no urituhirie andu amwe muno reke mathomerwo ariguo reke tuhutirio tondu nganja ati no nginya andu maiguanirie haha ni mundu wothe na right Korintho wa mbere 7 7 gatiriri no aria aketuthome 10 na ithatu ketwambiririe na 10 ketwambiririe 10 nao aria mari thiini wa kiiko ngumatara atiri na tinie ni mwathani no igua ha ni mwathani
uguo nĩ Jesu Kristo ati mutumia ndagireire kweherera muthuriwe uguo mutumia ndagireire kweherera muthuriwe na ngimweherera ni aturi atahikite kana hihi agicoka kuiguana na muthuriwe ona muthuri ndagireire gutigana na mutumia wake iyo ni part ya divorce hatari na gitumi kiiganu no ari angi ngumera atiri na nie ti mwathani muru ithe witu o yothe angikorwo na mutumia utari mwitikia ucio no akorwo ni aretekera guikarania nake ndakamutige na mutumia angikorwo ni muthuri utari mwitikia na muthuri ucio akorwo ni aretekera guikarania nake ndagatigana na muthuri hau ni Paulo aroiga mundu aikona mundu utetikitie ni ikarania nake ndakamutige ni gukorwo muthuri ucio utari mwitikia atuagwo mutheru ni undu wa mutumia wake nake mutumia ucio utari mwitikia atuagwo mutheru ni undu wa muru wa ithe witu ucio uguo mutumia no atume muthuri wake atuo mutheru ni Ngai ni undu wa guikarania na mundu mutheru acio maikaranetie umwe ena giko na umwe ti mutheru mutumia no atume muthuri wake atuike mundu mutheru utangiri uguo ri ciana cianyu ingikorwo itari theru no riu ni theru haya ndiretha riri haha riu no nginya muguaririe ati ndiagwo ni gwiciria ati thie kuhoya ndire thie na ndi muthuri riu ri tuthie inya akorintho wa mbere inya ngwenda kuonania hau mundu ndabati gutigana muthuri wake ona ikoti mwitikie kandathi ya kanitha no utume muthuri waku atuo mutheru ni Ngai ni undu waku inya akorintho wa mbere 7 inya mutumia ndakoragwo na wathani mwiri-ini wake mwene no muthuri niwe ukoragwo naguo uguo muthuri ndabatiĩ gukorwo ena wathani ikwiyathira mwiri wake akauga ni ndireyathira ndigwika uria mutumia akwa aranjira umuthi ni ekuona uguo ona ni ukoraga mutumia ringi areyathira agaikara metha-ini nginya muthuri akome ucio ti Ngai na ni agatuirwo muthenya wa cira tondu mandiko maroiga atiriri ota uguo muthuri ndakoragwo na wathani hari mwiri wake mwene no mutumia niwe ukoragwo naguo we are all equal mabalance othe muthuri ndari na wathani mwiri-ini wake mutumia ndari na wathani uguo ni kuga atia uguo mutumia uria uravatara sex iyo turario horo wayo ya andu mahikanite gutire mundu ubatie kwiyathira kauga umuthi utakura ng'o kana hautapata utakura ho ekauga atiriri mutikaimanage raigua mundu ndari na right ya kuima muthuri kana mutumia tiga akorirwo hena gitumi is the Bible na reke tutige guthuaga Bible ati kumwangera ugo kongera ugo mutikaimanage o tiga riria mungikorwo muiguanire gwika uguo kwa ihinda muikare the muiguanire yani muge na discussion umuthi na mwarie tene kiumwiraga riria eharirie meciria umuthi ABCD tutirakinya ginya Z mutikaimanage o tiga riria mugikorwo muiguanire gwika uguo kwa ihinda niguo mugie na ihinda ria kuhoya na thutha ucio mucoke hamwe ringi mukiringia mahoya immediately mucoke hamwe ringi nwanyita nigetha shaitani ndagaikare akimugeragia ni undu wanyu kwaga kwigiririria hindi iria mungituika akuimanaga hindi mutumia angituika no areyathira kugago muthe ndingeinuka tene nigetha muthuri ucio agathie kungia muthe nguikara metha-ini ngiona TV video cietagwo cia kuria Mexico ati mwahitani ukabanga mahoya ma na ihenya muthenya wathie kirima no apata kirima muhinguragira shaitani kamweke muhinguragira shaitani kamweke ri muthuri tondu ni active reke ngwire na uguo obetwo every day atangigia na self control niguo arikora mundu muiretu gwetwa Tazerina tondu we ni uikarire na TV metha-ini na ura expect muthuri ucio eke atia so ni mania kweria we control but ni egwikora na ingirira waganu-ini wa guthie ringi gwizerina ni ukana ingirira thiini wa waganu wa gwika masturbation ni ukana ingirira waganu-ini ringi ona ni ingiririo ni anake akerwo wana thio thumburanaga na airetu na nirakeiguire nikorokire Samantha. Oh my God. Samantha kuomo. Lure, muthuri urikoraga ena rumu hingagwo ta hingoragwo. Tore andu atene maigaga miano. Na karahora ndagika othe kanyamu kau tondu. No kahore eni. Iso kwero iga. Urikoraga karumu. Atarumu yana miano. Rumu ya igirwo kero. Iyo ni strong. Ndehingoragwo.
kumbe hari uria wigitwo And it is very true. It Ugaruga niguo. uru wa 6 reke tuthie kwiyugithagia ati muthuri nginya na miaka 80 tondu twanaria na athuri mena miaka 80 kanitha-ini nie ndi na athuri mena miaka mingi na muthuri ucio arauga nguku yake no ikugaga. Yes. No nyitha. Uguo aiko nguku neo irakugari gitumi kia agirio gukuga niki. Right. Ena right. Tondu nguku ikugaga ithaa riria Riagirire. na ikorwo Rekeragia. na ikono ikugari mutumia ndone right yakuga ati no muthuri nawe ndone right yakuga no Niguo. nikio gukugia na njira nyinge muno cia gwetha Samantha na Samantha ndagituika mutumia njira nyinge cia gwetha cia guthie kwiriri na njira ya waganu na uguo tiguo kwagiriire reke twarie ma sex ni godly yombirwo ni Ngai itihuri na ona thino urona uguo ihana ni sex ni taithiriirie thi gukorwo ina andu tukimerumanike nä tå gå tiriha no tå kwamba gå ikä o hanini na tå gä cokeria tå rore å horo wa kä ndå kä rä a tå reta premature sex tondå nä yo ä kuo rä u nginya kana ka mä aka 12 nä karamä ka na kä u nä kä ha kä nene må no twaria maå ndå macio twacokereria ndå gathiä kå raihu.